Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kambuni ĩmwe nĩ ĩrutĩire gwaka wondi igĩrĩ cia arwaru a gũthĩnjwo iria irugũrĩtio Wagatatũ gaka. Kambuni ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie wĩra wayo na kũnengera thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ wondi icio iria ihingũrirwo nĩ mũnini wa ngavana Caroline Karũgũ. Mwako o wothe wa mĩaka 70 nĩ mwako mũkũrũ mũno, na nĩ tũronete thibitarĩ ĩno ya ĩgĩte nginya marima. Akorwo nĩ gũkũ wodi-inĩ, ũkona kwĩna irima, ona yathambio maĩ magatigara handũ gatemu, maĩ macio rĩmwe makagĩa igunyũ, thibitarĩ ĩno ĩkagĩa na mũrukĩ ũrarĩ kuo, mũrukĩ mũru mũno. Karũgũ haha akĩhinyĩrĩria arĩa marĩ na ũhoti ta ũyũ kwĩyumĩria, amu to nginya mũndũ ahũthĩre kĩgĩna kĩnene akĩenda gũteithia. Tũrauga nĩ wega mũno nginya nĩ kũheo mweke ũcio wa kũ give a hand back to the society, tondũ nĩ tũraigua nĩ twĩkĩte ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na ũndũ wa bata mũno makĩria. Njuge kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo tũigĩte kĩa health sector kĩingĩ gĩthiaga ndawa-inĩ, na rĩmwe ndona ndawa icio itiraigana, marakorwo maspendĩte kĩndũ mirioni ta 3, 5 wodi ĩmwe. Koguo nĩ wakĩona icio ti mbeca nyingĩ harĩ makambuni maya manene, ona no tuone kambuni ĩngĩoya thibitarĩ ĩrĩ yothe, ũguo nĩguo tũngĩkenerera. Mĩeri 4 mĩthiru, kambuni ĩngĩ nĩ yanyitire itemi o ta rĩrĩ gũteithĩrĩria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na gwaka wondi thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Nyeri Referral. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. We are happy to be part of it.